Nĩngũkorwo ngĩcera kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Forest Road. Rĩu thaa ici ndĩtagwo Forest Road, ĩtagwo Professor Wangari Maathai Road, na nĩkuo kũrĩ kanitha wa JCC, na nĩkuo tũracemania na ngatha itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kana mũtumia ũrĩa tũgũkorwo nake thĩinĩ wa studio. Nĩ mũmũĩ mũno, mwanaigua maũndũ maingĩ mũno mamwĩgiĩ, no ndĩrakwĩra kwĩna maũndũ maingĩ mũno atũharĩrĩirie na nĩtũkũmenya makĩria. Etagwo Reverend Kathy Kiuna. Thengiũ mũno. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, no akĩmenya ũrĩa ũkwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana no ũthiĩ Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkĩaranĩrie. Kũhana atĩa, Reverend? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Asante. Rĩu na ithuĩ twagĩrĩirwo kwĩra karibu kana wagĩrĩirwo gũtwĩra? Anga nĩ ithuerĩ. Ĩĩ. We Welcome TV Ĩĩ. na niĩ JCC. Ĩĩ, gũkũ gwaku. Haya, nĩ wega mũno. Nĩ ndũgĩtuĩre Kathĩ nũ, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũgĩkorwo ndakũĩ kuma kairĩtu kanini. Ĩĩ. Yes. He, niĩ rĩ, ndĩ kairĩtu kanini ndarĩ gathaki mũno. Kairĩtu tu kendete gũthaka, kendete life. Arabu ndĩ wa mĩaka 10 rĩ, nĩ ndahonokire. Andũ mokire mũciĩ gwitũ, mami ndarĩ kuo, kwarĩ o niĩ na siblings ciakwa. My brother, mwarĩ wa maitũ. So, na mwarĩ wa na mũrũ wa maitũ. Your brother. My brother. So rĩu rĩ, andũ moka rĩ, my sister na brother nĩ meherire, makĩndiga nao hau kĩrĩa sitting room. Rĩu tũikarĩte hau, andũ makĩambia kwaria maũndũ mega ma Mwathani, tũkĩina na tũkĩhoya, magĩcoka makĩhoera na ngĩtĩkĩra Mwathani na ngĩhonoka. 10 years. 10 years, ndĩ wa mĩaka 10. Class 5. Kũ? Ndarĩ Nairobi South Primary. Ĩĩ. Ngĩhonoka. Ndahonoka rĩ, andũ acio magĩkena mũno, makĩnjĩra rĩu kuma ũmũthĩ, tondũ ndekĩrĩte kĩbandĩ shorts, tondũ rĩu icio nĩcio mami angũragĩra, ciĩtagwo hot pants. Rĩu rĩ, ndekĩraga icio hot pants na ngekĩra trousers kĩ. Makĩnjĩra rĩu tondũ nĩwahonoka, ici wambe ũtige, icio ũtigane nacio, hot pants ũtigane nacio, na ũcoke njuĩrĩ no nginya wenje, tondũ rĩu ndũngĩka atĩa, ndũngĩkorwo na njuĩrĩ ta ĩno, koguo no nginya wenje. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mami agĩkinya mũciĩ rĩ, njuĩrĩ yarĩ thĩ na short ciothe rĩ na trouser rĩ, nĩ ndaheanĩte, ĩ tondũ rĩu nĩ nderwo mũhonoki ndekaga ũguo. Koguo niĩ ngĩoya indo ciothe, ngĩhe tũneighbor, ngĩthiĩ ngĩenjwo njuĩrĩ. Mami agĩkinya mũciĩ, okire akĩamba kũgũthwo nĩ kĩndũ gĩtagwo bumbuazi ya kũmaka, akĩrigwo, "What, ũyũ nũ?" Ngĩmwĩra nĩ honoki. Hĩndĩ ĩyo nĩ ya kwanũra mwana. Ĩĩ. Aya, no gũcoka ndũnakua rĩu. Eh. Josephine Weko. Ĩyo ĩngĩ Josephine Wea. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ rĩngĩ nĩ kwenda rwĩmbo carnival, twakĩina, twakĩina. Rĩu maica makwa rĩ, marĩ ta mau ma rwĩmbo, gũkena, kwenda life, kuona ta gũtarĩ ũndũ mũnene. Niĩ ndionaga ũndũ mũnene. Ona wĩigana atĩa, ndionaga ũndũ mũnene. Ĩtũ ndĩakĩrĩ njega. Ĩ nĩ tondũ rĩu niĩ nĩ niĩ ndarĩ life of the party. Rĩu andũ othe rĩ, nĩ niĩ metagĩrĩra. Nĩ ndĩra wĩ ngaro thaka biũ. Ĩ tondũ nĩ Niĩ ona andũ nĩ mahũtanagia ngari makĩndora. Kĩra bara ũguo. Ona ngari nĩ ikũrũgwo. Haya, ona ũndũ maya mothe ũreka nĩ ta mahutagia ũhoro waku wa gũthiĩ cukuru, nĩwonaga hita gũkorwo ũgĩthiĩ carnival kana gũthiĩ kũu wathiaga no ũrathoma? Gũthoma no ndĩrathoma, ndiricaria mũno, no ndĩra no nĩ ndĩrathoma. Ta mathabu rĩ, mathabu ndianyitaga, no gĩthũngũ, gĩthũngũ ndarĩ A. Ndoka kĩrĩa history ndarĩ A. Subject iria ndendete nĩ ndekaga wega, iria itendete ta mathabu, mathabu moingĩraga mwena ũyũ nani ngaumĩra matũ rĩ, makaumĩra mwena ũcio ũngĩ. Akĩaria aragia ika tondũ ona ndiranyita. Tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, x rĩ na y rĩ, wekĩra mathabu-inĩ nĩkĩ na Na ti numbers icio, nĩ alphabet. Icio akĩrĩ alphabet. Rĩu atĩ how do you find x in this? Karibu rĩu nĩ atĩa mũno arori. Aya, wagĩũka warĩkia teenage yaku yothe ũrĩa kairĩtu ga kwenda life. Kwenda life, nĩ ndarĩkia teenage yakwa yothe, nĩ nda enjoy life, nĩ ndakena. I was a mũndũ wa gũthiĩ out, mũndũ wa kwenda rwĩmbo na a life party. In fact, itarĩ ho andũ matiakenaga. Ndahũragĩrwo thimũ ta 200, na gũtiakĩrĩ mobile, koguo nĩ thimũ cia nyũmba. Nyũmba yatindaga kiririri ĩkĩrĩra, mami akauga ini. Nĩetũ ĩtũ nake nĩ akinyire andũ akĩnoga. Ndakwĩraga nĩ ahũraga, kũhũra rĩ, nĩ ahũra, no tondũ rĩu ndaugaga, "Ah, ona ruo rũrũ na nĩ rũrathira." Na hĩndĩ ĩno rĩu rĩ, nĩ ũgũciria ũhoro wa kanitha kana kanitha yacoka ũkathitha? Kanitha no tũthiaga Sunday. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũ? Sunday tũthiaga Baptist. Mami na daddy matũtwaraga kanitha, no matiarĩ ahonoku. Matiarĩ ahonoku, no nĩ matũtwaraga kanitha Sunday. Sunday ithuothe, ciana citũ ciothe ciarĩ kanitha. Ndĩrona nĩ ũraigua ũhoro wa rĩtana rĩa gũtungata Ngai rĩtiroka. Rĩtiroka, ona ndingĩciria ũhoro ta ũcio. Ndĩnyua rĩ, ndĩnyua njohi rĩ na thigara nĩguo njoke njigue ũhoro atĩ wa kũhunjia kũu, hunjia rĩ, ona ndĩmere atĩa? Ndirĩ na ona ndirĩ na rũu. Nĩ waria wega mũno ũhoro wa mamu wanyu, warikana nginya ũrĩa akũhũraga, no akũhũraga nĩgetha akũrũnge. Nĩ ngwenda ũmũgeithie no ũmwĩtĩre nginya marĩtwa make na nĩgetha ati nake akĩgue nĩ ma nĩ ararũmbũiyo nĩ mwarĩ, tondũ ndĩ nake. Ũhoro waku ngwendete mau. Etagwo ũ? Etagwo Cera wa Mbui. Karanja. No andũ mamwe nyina wao rĩu mamwe nĩ nyina wao. Nyina wa Kati rĩu kwanza, etagwo nyina wa Kati mũno mũno mũno. Ĩĩ. No tene ndangĩetanirio nawe. Tene etagwo nyina wa Sami, my brother. Aya. Ũmũthĩ rĩu kwanza nĩ nyina wa Kati na akenaga mũno. So nĩ kenaga mũno tondũ nĩ anũngire ona akĩhũraga ũguo rĩ, ndĩarĩ ũru tondũ nĩ anũngaga, tondũ he maũndũ maingĩ mũno ingĩekaga maybe itahotire gwĩka, nĩ kũrũngwo, tondũ at the end of the day no ndĩretigĩra. Ĩĩ, ĩĩ. Ona wanyona hana ũguo rĩ, no ndĩretigĩra. Koguo rĩ, weekend imwe ndigũthiĩ tondũ nĩ ndĩramenya hihi ndahota kũragwo. Rĩu nĩ wakĩigua. Kawĩra kega. Kawĩra kega biũ ga secretarial. Nĩ waigua rĩu boss nĩ mũthũngũ, ngĩruta wĩra mũthaka biũ na nĩ mũndũ mwega, wandaraga maũndũ mega boss ũyũ rĩu. Rĩu rĩ, ndĩ wa mĩaka 19 ĩyo rĩ, he mũndũ warutaga wĩra kũu wĩtagwo Rosi, o kũu rĩu wetagwo Topless and Harding. Rosi rĩ, akanjĩra mũno ũhoro wa Mwathani, akanjĩra rĩu mwana nĩguo wĩ mũgambo, tondũ hĩndĩ ĩyo ndainaga rĩrĩ nyĩmbo cia Chiquitita, "Tell me what's wrong", rĩu nĩ ndamainagĩra. Meraga ikarai thĩ. Akĩmainĩra. Nyĩmbo icio ndaigua waina nĩ imwe iria ciĩtagwo Zilizopendwa. O Zilizopendwa. Rĩu no igua ngakĩina. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ, mũgambo ũcio waku rĩ, ko ũtangĩhe Mwathani? No igua rĩu nĩ Rũthi. Rĩu that time no igua ndĩ, I'm 19 years, this girl is in her 40s. Ngamwĩra, we warĩire maica ũkĩigana. Ũkĩigania biũ rĩu ũroka niĩ ndĩkana ũnjĩre honoke ngĩmwĩra tiga maheni nĩ maheni rĩu nĩ itherũ rĩna rĩ. Ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, Rosi ndanogire ndanogire atindaga akĩnjĩra, okay, ĩka ũguo ĩ, ũka ngũtware lunch or a meeting tũthiĩ nguonie nguonie maũndũ mega. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, akĩnjĩra rĩu nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra tondũ ndĩrorire mũtumia ũkũhana. Akĩnjĩra mũtumia arehumba arabu arekĩra lipstick, agekĩra makeup, mũthaka take, tondũ niĩ rĩu ahonoki ndoĩ rĩrĩ nĩarĩa meohaga itambaya, Nguo magekĩra ndaihu. Makuo maraihu arĩ ũrĩa ndũngĩrirĩria wĩ kairĩtu kanini wone rĩu maũndũ mau wĩrwo atĩ nĩguo ũrĩhumbaga. Rĩu niĩ nani ndarĩ wa style, ndendaga tũmini tũinyamũ iratũ ndũire njĩkĩraga ndaihu kuma hĩndĩ ĩyo kinya rĩu. Inji ithathatũ. Inji ithathatũ, inji icio ũcoke ũnjĩre njĩkĩre raba niĩ wa ai iwe nĩ Ona Ngai ndarenda ũguo. Ai, atĩ rĩu njĩkĩre raba? Ona nĩ ũgũtigwo. Njoke njĩkĩre rũkuo? Nĩ ũgũtigwo. Ĩni. Nĩ ũgũtigwo. Ĩtiguo. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩu ndiakĩnyitaga ũhoro ũcio. So Mũgĩthiĩ. Njĩra atĩrĩrĩ, hena mũtumia mũthaka mũno na nĩakũhana tondũ ehumbaga tawe. Akĩnjĩra, please, ũka tu ũmuone. Nĩguo ndĩkana. Reke ngwĩre, ngĩthiĩ ngĩingĩra mũcemanio. Mũcemanio nĩwe nũ nĩ evangelist Wairimu. Reke ndĩmuone niĩ ona ndiahotire kwaria nĩ kũmaka. Ndarigirwo atĩrĩrĩ, yani mũndũ no athakare ũũ, no ehumbe ũũ, ekĩraga onake inji icio. Ithathatũ. Ngĩmũrora ma ngiuga, "Ĩca, angĩkorwo nĩ mũhonoki niĩ onani no ndĩkĩhonoke." Do you know, twathiaga maita maigana ũna rĩ, hau nĩho ndahonokire. Na reke ngũcokie hanini rĩu rĩ, rĩu ndĩ wa nĩ ndakinyia mĩaka kĩ 20. Nĩwanyita? Ngĩthiathia ũguo, ngĩthiathia ũguo, ndĩ wa mĩaka 22 nĩguo ndahonokire. Ũreciria we wĩũ nĩgetha wĩre Brian kĩndũ mũũru ũguo? Brian rĩu ti mũtumia waku nĩgetha mũtuĩre matua ta macio. Na mũirĩtu rĩrĩa marĩ kũu na aciari ake rĩ, nĩ ageragia gũtarwo mũno nĩgetha emenyagĩrĩre we mwene. Warie tũrarĩria wa kĩhinga, you know who I am. Ũhiki nĩ ũrekwo kana ndũrekwo? Maguta ma kũruga ma Fresh Fry nĩ maguta matherie na gĩkĩro kĩnene, matarĩ na cholesterol na mathondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Fresh Fry, maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oil Products Limited. Good morning, good morning, good morning, good morning, the man. Somebody had already taken all my name. It's a common name. Eh? The myth. You know what? The legend. Somebody say, oh my. Oh my. Heavy hitting funny man with zero chills. I don't even allow men to tell me good night. I don't tell me. Known as Jalas. Welcome to Jeff and Jalas. This is the premier show. Join Jeff and Jalango on the Hot Breakfast. Are you listening to this? Kenya, are you listening to this? Every weekday, 6 to 10 a.m. Acha muziki, acha maneno, weka muziki. Eka kau nĩ ithatũ. Niĩ ndiambire kuga. Ndamenya ndĩ na nda rĩ, kaingiuga ndakirire ki, ndetereire kinya kena mĩeri ĩtandatũ. Kena mĩeri ĩtandatũ rĩ, nĩguo nderire mami, ndĩna kana, ndĩna nda. Agũthirwo nĩ mbumbuathi, akĩmaka nginya akĩrigwo nĩ kũreact. Anjũririe atĩ atĩa, ngĩmwĩra ii ndĩna nda na nĩ ya mĩeri ĩigana, ngĩmwĩra nĩ ya ĩtandatũ. Waregire kuga tene nĩkĩ? Ndiendaga. Na gĩtũmi ndikauge tene rĩ, nĩ ũndũ ndiendaga mami anjĩre maybe ruta kana kĩndũ ta kĩu. Ndiendaga njĩrwo anything atĩ mwana ũcio no aume, so ngĩeterera kinya mĩeri 6 nĩguo akorwo e mũnene. Wĩ kairĩtu kanini, ndũrĩ mũhonoku, no nĩ ũrona bata wa gũikara na kana. Ndirĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo, no ndĩrauga aca, ndingĩenda kũruta. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke njikare kinya ena mĩeri 6 na kũu kũndũ itangĩgeria kwĩrwo nĩ mũndũ, my older sister kana my brother kana anyone, atĩ no ndute. So ngĩmwĩra ndĩna mĩeri 6, akĩmaka nginya agĩkira. Ndiahũrirwo. Rĩu rĩ, fast forward, rĩu ndiakĩhonoka, rĩu ndiahonoka, kana kena mwaka ũmwe, kana kena mwaka ũmwe, nĩ ndetĩkĩra Jesu na nĩ ndetĩkĩra atĩ kweri nĩ ngũmũtũmĩkĩra na nĩ ngũhonoka. Ndahonoka rĩ, niĩ ngĩtuĩka mũndũ wa kanitha, ngĩenda Ngai, ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩraina, kinya ngĩambia kũinĩra kanitha-inĩ, ngĩambĩrĩria ku gũkoragwo kanitha rũcinĩ, lunch time, hwaĩ-inĩ ndĩ kanitha. Yani ndũngĩanjĩrire thiĩ kũndũ kũngĩ, niĩ ndendaga o kanitha. Na rũciũ ũyũ rĩ wakuonia kwa Teresia rĩ, no muonanaga kana no mũronana nginya ihinda rĩrĩ? Rũci tũrakĩonana, akĩrĩ we wandwara kanitha ndahonoka. Rĩu nĩ tũronana, tũrĩ o wĩra hamwe, tũrarutania wĩra hamwe. Rĩu nĩ ndakĩhonoka, nĩ ndenda Ngai na nĩ ndamũtũmĩkĩra. Ndauga tu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda maica-inĩ, ndĩrenda o Mwathani. Ĩni ĩĩ, rĩu rĩ, honoketie ũguo, tũthiangĩte ũguo rĩ, ngĩcemania na kanda ĩngĩ hau ũguo yarĩ ya kuma Nigeria, ĩkĩnyenda. Ĩ ndarĩ mwandĩki mũno, by the way. Ona rĩu andũ magĩkwendete. Ĩ biũ. Yanyona rĩ, ĩkĩgũrũka biũ nĩ niĩ, akĩnjĩra no nĩarenda kũhikia. Mami na daddy mamuona makĩnjĩra aca. Andũ othe nĩ mararegana nayo. Ngĩrigwo mararega nĩkĩ, tondũ arĩ mũthaka, arĩ mũhunjia mũthaka takĩmehumbaga ĩ kuma igũrũ kinya thĩ. O ũrĩa wendaga. Ah, okire ũrĩa ndĩmendaga. Rĩu rĩ, no igua rĩu mami na daddy makiuga aca, tũtiretĩkĩra, gũtirĩ kũndũ ndũrahikio nĩwe. Ngarigwo mũno, my sisters makarega, my brother, o mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmuona. Ngĩrigwo karĩ kĩ. But hĩndĩ ĩmwe rĩ, Mwathani akĩnyonia atĩ ũyũ tiwe, tiwe na wagĩrĩirwo nĩ ũtigane nake. Agĩũka kũnyona, ngĩmwĩra, reke ngwĩre, niĩ rĩu brother rĩ, niĩ nĩ ndamenya biũ biũ tiwe mũthuri wakwa, na nĩ ndauga please wait, wĩringie, wĩringie nĩ rwanyarĩrĩ rũrũ na niĩ ndĩringie, no ndirahika. Tũgĩtigana ũguo, akĩrĩra mũno. Atĩ nĩhoka kanda ya Nigeria, aciari nĩ mamĩrega, ona we ngoro yaku nĩ ũraigua ti biũ, no nĩ ha wetĩkirie biũ biũ nĩ matiwe warĩ we? Reke ngwĩre, nĩ ũrĩa tu ũngĩonio nĩ Mwathani atĩ ũyũ tiwe. Niĩ ngĩigua biũ biũ in my heart. Nĩ wamenya ũrĩa mũndũ amenyaga kaũndũ na ũkamenya ngoro-inĩ atĩ ũyũ tiwe, ũguo nĩguo ndamenyire ona ndekĩte ũndũ. Na reke ngwĩre, kumbe kwarĩ Mwathani, nĩ Mwathani wanyonagia atĩ tiwe, tondũ ndĩrakwĩra wiki cigĩthira 2 ũguo, thituko iria ekĩte no Mwathani ũĩ. Nĩ Mwathani wangitagĩra. Agũthiĩ na ikuru rĩ, na ageka pre-wedding 2, akoya mbeca ĩ na akora na agĩthiĩ biũ, ndarĩ oneka rĩngĩ, agĩthiĩ biũ. Cokerera karũgano kau karĩa mwacemanirie na Alan kanda nini. Niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ ũguo, tondũ ndakwĩra ndainaga kanitha-inĩ. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ ũguo kũina lunch time hĩndĩ ĩmwe rĩ, niĩ mũthuri wakwa akũruta arĩ booth-inĩ, telephone booth, kwa thimũ iria cia gũkoroga. Rĩu ahũragĩra nyina, akiuga anjĩre ahũrĩre nyina, akĩra nyina hold on. Anyona ngĩhĩtũka arutire mũtwe ũũ, akĩnjũria, "Excuse me, please, hold, give me a minute." Ngĩona kanda ĩno na nĩ ndamĩona ngĩte we nĩ ndonete hĩndĩ ĩngĩ thiĩte mũcemanio kwa evangelist Wairimu, tondũ makĩrutaga wĩra hamwe rĩ, ngona kanda ĩno ma nĩ thaka. Ngarigwo marĩu yani ta ũyũ ma biũ biũ onake no mũhonoku. Ũguo wanjĩra kanda ĩno wamĩona no ĩiguire ĩ njega na nĩ nũngaru, koguo ti mahĩtia mũtumia mũhonoku, mũirĩtu mũhonoku kũigua nĩ akenio nĩ kanda na amĩenda na amĩre ũrĩa aigua. Ũyũ mwĩrĩ rĩ, akĩrĩ wa ma, akĩrĩ thakame ĩceraga. Toguo mũndũ ona kĩndũ kĩega rĩ, akĩonaga biũ biũ kĩega. Na macaria-inĩ no wetha. Ĩni niĩ rĩ, aruta mũtwe anjĩra eterera rĩ, ngĩthiĩ ngĩrũgama handũ ũguo kona-inĩ ngĩeterera. Akĩrĩkia na nyina, akĩiga thimũ thĩ, agĩũka oka harĩ niĩ rĩ, akĩnjĩra, "Kathy." Ngĩmaka, "Haya, you mean ona nĩwe rĩtwa?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ." Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, no nyende gũgũtwara ranji." Nĩ ũrĩa ndamwĩrire, "Sorry, ndingĩoneka." Hard to get. Ngĩmwĩra ndingĩoneka, no thĩinĩ ngoro-inĩ nderaga Mwathani, ma Mwathani ũyũ ũyũ ndũkareke athiĩ, ndũkareke athiĩ, ndũkareke athiĩ, mũnyitĩrĩre. Thĩinĩ nĩguo ndĩrauga, no haha ũũ kĩrĩa ũthiũ ona ndũngĩciria he ũndũ ndĩreciria ta ũcio. Ngĩmwĩra ndingĩoneka lunch time, niĩ nĩ ndungatagĩra Mwathani na nĩkuo ndathiĩ. Koguo ndingĩoneka ndĩ stone face ũguo kuonania ta itarenda, no No nĩ ngoro. Ngoro angĩamĩonire tũngĩahikanirie hĩndĩ ĩyo. Nĩ rũgano rwa kũrũgana mũno nĩ Rĩu nĩ wakĩigua rĩu rĩ, nake rĩ, nĩ mwanake mwega mũrũngaro, nĩ amenyaga ũrĩa gwĩka, tondũ anũmĩrĩire okire akĩnjũria, of course, nĩ kũndutaga wĩra. Ngĩmwĩra maũndũ mau mothe. Okire kũnjetha wabici, agĩũka akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, please, akorwo ndũrakĩoneka lunch time, ndũkĩreke ngũtware coffee." Reke ngwĩre, mũndũ mũgĩ rĩ, ndaregaga maita merĩ. Mũndũ arĩ Ngĩmũ ĩ nĩ rĩa mbere gũgetua ũguo, ya mbere gwĩtua no. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria nĩkũ, akĩnjĩra nĩ tũkuona nĩ hahega, nĩ tũbange tũthiĩ. Tũkĩbanga na tũgĩgĩthiĩ. Do you know, twathire utalii. Utalii nĩkuo kwarĩ our first date, no twendanĩra hau tutiare, yani tutia twaririe, tukiaria kinya tukiriganirwo nĩ cai, tukiaria ĩ, tukiaria ĩ, gũtirĩ ũndũ tũteranire. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ona ndĩna kana na kena mĩaka ĩyo 3 rĩu hĩndĩ ĩno tũraria, kena mĩaka 3. Akĩnjũria geku, ngĩmwĩra ke cukuru ũmũthĩ rĩ, my sister rĩ, nĩwe wakangĩrĩra kuma cukuru. Akĩnjĩra, "Aya, no ndĩkone?" Ngĩmwĩra, "Ee, nawe ndũngĩkona ti thaa ici, ihinda tirĩ kinyu, amba wone nyina." Ithuĩ wendo ũraima ũũ. Reke ngwĩre, niĩ twatuĩka friends hau, tũkĩendana ĩ, tũgĩtuĩka friends, tũgĩtuĩka very close. In a few months akĩnjĩra nenda kũhikia. Ngĩmwĩra niĩ nani nĩ niĩ ndĩrenda makĩria. Ririkanaga tũbuthi, wona kabuthi ka nginya tũrĩa tũtarĩ tũthondeke, ũiguaga atĩa? Ningĩona anything like a booth, ndirikanaga harĩa twarutanire. Rĩu rĩ, no thiaga kwa Wairimũ, no thiaga kwa Evangelist Wairimũ ona ũmũthĩ? Aca, nĩ twahikania rĩ, twambĩrĩria wĩra wa ĩ kwa Evangelist Wairimũ, sorry, noguo tũrĩ, no nwamenya nĩ yarĩ meeting ya once a month, ti kanitha, yarĩ meeting ya once per month. Yarĩ kanitha? No, rĩu twacemanagia once a month kũu rĩu Uhuru Park. Hĩndĩ ĩyo Evangelist arĩ Uhuru Park, nĩ wakĩnyita? So rĩu no tũrathiĩ na mbere gũthiĩ kuo ona mũthĩ ũyũ, no mami witũ, na no tũthiaga once in a month. Ĩĩ. Haya, mwakĩanjia gwaka mũciĩ wanyu. Rĩu nĩ twanjia gwaka mũciĩ. Rĩu twambĩrĩria gwaka mũciĩ rĩ, no igua twĩ best friends, twendanĩte ta kĩ, maũndũ mothe nĩ mega. Tũreka rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo printing, twaruta wĩra, twaruta wĩra, and then in 1996 rĩ, mũndũ agĩũka kuma America, agĩũka mũcemanio wa Evangelist Wairimu, arĩ prophet, mũnabii, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Hi, niĩ ũrĩa ndĩrona, Mwathani nĩ aramwĩta na nĩ aramwĩta na nĩ akũmũhe wĩra wanyu, he ũndũ akwenda kwambĩrĩria na inyuĩ." Tũkĩmakaĩ, no igua ithuĩ rĩu nĩ printing tũreka na nĩ ĩraruta wĩra mwega, nĩ ĩrarehe mbeca, koguo we are fine. Niĩ ke ngwĩre, maica makwa mothe ona ndirĩ hĩndĩ ĩyo ndeyona ngĩhunjia. Niĩ hunjie, hunjie kĩ? Ona ndirĩ ndeyona, ona ndirĩ nda imagine. No igua mũnabii nĩ oka na nĩ auga maũndũ kĩ. Kuma America. Ĩĩ, kuma America, na araria maũndũ na ma bata mũno, atĩ Mwathani ũrĩa agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega, na bishop akĩrwo nĩ agũtuĩka a leader na nĩ akũ raise leaders aingĩ. Ithuĩ bishop ona nĩamũrũmĩrĩire kũmwĩra, ai, ndirona ta waigua Ngai. Nĩwe wetũma. Nĩwe wetũma. Rĩu tũtũire tũmũcaragia tũmwĩre, hĩ, waiguĩte Ngai. Printing rĩ ĩkũ? Printing rĩ, maũndũ makĩambĩrĩria, nĩ waigua kiugo gĩoka, kiugo gĩoka atĩ nĩ tũkwambĩrĩria wĩra rĩ, printing reke ĩthiĩ ũru. Reke ngwĩre ma, Mwathani akĩenda gũkũnyita handũ ũmenye no agagũkora. Printing ndũke, reke thũke, reke thiĩ ũru. Andũ arĩa othe matũheaga wĩra, reke matige gũtũhe. Nĩ ta kwĩrana na matiwaine, wathiĩ haha shut, wathiĩ haha shut. Mĩrango yothe ya printing ĩkĩhingwo nĩ Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩetĩkĩraga. Rĩu kumania na hau, kuma twaheo kiugo rĩ, rĩu no menye e kiugo mũndũ aheagwo gĩgakorwo nĩ kĩega atĩ ũreciria nĩ ta kuma rũciũ maũndũ makagĩra. Atwĩrire ũrĩa Mwathani agũtũhũthĩra ĩ, na agĩtwĩra, inyuĩ kwanza mũkũgĩa mbeca i mbeca, ona mũtikahoya ũhoro wa mbeca tondũ Ngai akũmũhe mbeca mũmake. Nĩ ta akĩambire gũcioya. Ũtarona ki. Iria twarĩ rĩ, nginya iria twarĩ ikĩgĩrwo mũciĩ ũgĩũka, tũkĩ-auctionwo kĩndũ gĩothe twarĩ nakĩo gĩothe hu gĩkĩoywo. Ũhoro wa auction, wa ku auction ndũkaga tarĩ itherũ. Ta tũcokie na hau thutha, tũririkanie mũthenya ũcio wa ku auction ũguo mwenyewe kwahanaga atĩa? Rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, tũtiakĩrĩ rĩu na tũlũni tũtũ twa nĩwe twarĩ na kandi, tũkandi tũtũ mũndũ ahũthagĩra ũgathiĩ no kuga gũ swipe. Nĩwe nĩ hĩndĩ twaumĩrĩte rĩu, gũtirĩ mũndũ, mũndũ wothe weyũĩ rĩ, nĩ akoragwo na gakandi kau nĩguo ũgathiĩ weka ũguo, credit card, nĩguo wathiĩ weka ũguo nduka-inĩ nawe ũkoneka wĩ mũndũ wa bata wa kĩrathi. Rĩu nĩ twagĩcwaipĩte tũigana ona tũkandi, tũkagũra tũkapeti kĩ maũndũ ta mau. He no igua rĩu nĩ maũndũ nĩ mathũka, maũndũ mathũka, mbeca ciathira ciothe, we are now nothing, gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Na hĩndĩ nĩ wakĩgũrĩte tũindo twega, ndaigua ũkiuga nginya nĩ mwarĩ na kapeti, mwarĩ na indo ingĩ cia bata, ciuga ciothe igĩkuo, mũgĩtigwo mũtarĩ kĩndũ. Na nyũmba hĩndĩ ĩyo twĩna kĩ kairĩtu ka mbere na ga kerĩ. Tondũ ga kerĩ gokire 95, no nĩ wanyita rĩu, rĩu nĩ ũrahũra mbica ĩyo, indo ciothe nĩ cioka ciaiyĩrwo, tũtirĩ na kĩndũ, nĩ cia auctionwo, everything nĩ yoywo. Rĩu nĩ niĩ na mũthuri wakwa na twana twitũ twĩrĩ, nyũmba nĩ empty, ndĩrĩ na anything at all. Mwathani akĩaria akiuga, rĩu kumania na hau rĩ, mũthiĩ kwa mũtumia wĩtagwo Rosi. Rosi ũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere nĩwe wandwarire kanitha honoke. Rĩu Mwathani atwĩra tũthiĩ gwake. Rĩu nĩ wamenya ũrera Mwathani ndangĩkĩaria maũndũ ta mau. Niĩ ona ti niĩ ũrarĩria, ũngĩnjarĩria ũguo ũnjarĩrie atĩa kwa Rosi? Nĩwe nĩ ndĩkũĩ na nĩ njũĩ ti kũndũ kũngĩikarĩka. Ngamwĩra rĩu ũngĩanjĩra thiĩ rĩrĩ kana njoke gwitũ mũciĩ, kana njoke gwitũ, kana my sister nĩ arĩ nyũmba nene biũ, my brother nĩ arĩ nyũmba nene biũ, kaba ũtũtũme kuo. Rĩu kũndũma kwa kĩrĩa kwa Rosi nĩ kuga atĩa? Nena kanyũmba kaigana ũũ, kanyũmba ũgũthiĩ mwena kwanza kũingĩra kitchen, kitchen yaingĩraga mũndũ ũmwe, mũtingĩiganĩre andũ erĩ. Rumu arĩ neyo ĩmwe, rĩu nĩwe ũrakoma kuo. Ngamũngoria tũrathiĩ kũ? How? But imagine, wĩtĩkie kana ũrege, he handũ mũndũ akinyagio nĩ Mwathani, Mwathani agĩgũthondeka nĩguo ũkorwo ndungata yake. Nĩkĩo njugaga ma, ndũkanahutie ndungata ya Ngai, tigana nake, tondũ ndũĩ kĩrano kĩrĩa menakĩo na Mwathani, kũrĩa marutanĩtie, ũrĩa Mwathani ekĩte. Tigana nake tondũ ndũĩ twakumuthwo twakumuthwo. Twathi kwa Rosi rĩ, nĩ waigua twĩna niĩ na mũthuri wakwa na ciana igĩrĩ, nĩ twathi kwa Rosi. Rosi nĩ ehera rumu yake tondũ nĩ oĩ twĩ ndungata cia Ngai. Auga, niĩ reke ngwĩre, ndĩrenda mũke ikarai haha. Nĩ atũhe rumu, mattress, tũkomage hau mattress-inĩ. Hĩndĩ ĩyo waheo mattress, ũraneo kome thĩ? Tũrakoma thĩ na tũrarĩ na three bedroom, nyũmba thaka ta kĩnene gũkũ, carpet na indo nene, fridge yarĩ ndaihu gũkĩra mũthuri wakwa na nĩ wa 6.1. Nĩ gwĩthamba na makĩraĩ? Kĩraĩ kana kĩraĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo maĩ maroka wiki. Twice a week, koguo ndũngĩthamba daily. No rikare nĩkũ? Nĩ ngong'u. Eh. Ngong'u, ngong'u, kũndũ kũndũ ngong'u we. No wĩthambire maita mau merĩ wiki, ndũngĩthamba every day tondũ maĩ maroka maita merĩ, na no woire ka tũĩ tũnini wĩitĩrĩrie ũguo, nĩ kũminjĩria ũguo, ĩkwĩminjĩria, ti gwĩthamba, nĩ kwĩminjĩria. Kĩoro nĩ kĩa irima, tũtirĩ twahũthĩra kĩa irima, ciana itiũĩ kĩa irima nĩ kuga atĩa. Rĩu rĩ, maica Cokio harĩa thĩ. Nĩ gũcokio handũ ũtarĩ wathiĩ. Niĩ kwanza ta niĩ rĩ, ndikũrĩte gĩthemba kĩu, niĩ ngũrĩte ndĩ ngĩonaga nyama na mboga na andũ, niĩ ndikũrĩte thĩna-inĩ. We kũringana na kũrĩa waimĩte nduonaga hena thĩna. Nĩwonaga hena thĩna, no njamba Alan ndĩrĩ na thĩna, ĩrona gwĩ kwega, nĩmenyerete mathĩna maya. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronio kiuna wakwa rĩ, nĩ amamenyerete, tondũ rĩrĩ agĩkũrĩte namna hiyo. Rĩu rĩ, kiuna gĩakwa, kiuna wakwa nĩ amenyerete kĩ maisha ya tabu. Niĩ ndirĩ ndona kĩ Thĩna. maica ta mau. Rĩu ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, we nĩwe watũmire ngumuthwo gĩthemba kĩu. Nĩguo nĩ amenyerete, nĩguo nyonio. No reke ngwĩre, it was tough. Aya, mathĩna maingĩha. Mathĩna maingĩha. Maingĩha mũno, kinya ciana rĩu rĩ, rĩu gaka ka mbere rĩ, ke wani, nĩ wakĩigua? Nĩ kaingatwo cukuru. Ehe, gaka ga kerĩ rĩ, kena mĩaka 3, gatingĩthiĩ natharĩ rĩu, koguo erĩ rĩ me mũciĩ na ithuĩ, na kũu tũrĩ rĩ, kwa rũci rĩ, nĩ mburoti, koguo twana tũu tuothe twĩ mburoti ĩyo rĩ, nĩ tũrathiĩ cukuru. Tũrigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ inyuĩ mũtatwaraga ciana cukuru na aya angĩ nĩ mathiaga cukuru? Matiramenya nĩ Nĩ thĩna, nĩ gathĩna. Tũgĩtwo nĩ aciari akwa, tondũ rĩu nĩ mona haha hena ũndũ ũrathiĩ. Na matiramenya twĩ kwa rũci. Magĩtũikaria thĩ, tondũ nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ, ciana itirĩ cukuru. Magĩtũria atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmũrie, inyuĩ nĩ mũrĩ mwaga gũthiĩ cukuru? Ciana mũngĩtwara, mũngĩaga gũtwara cukuru nĩkĩ? Nĩkĩ kĩũru na inyuĩ? Angĩkorwo hena ũmwe wanyu mũgũrũki rĩ, no tũandasta rĩu nĩ inyuĩ erĩ agũrũki. Koguo thĩna nĩ ũgũrũki. Inyuĩ erĩ gũtirĩ ũreciria. Nĩkĩ kĩũru na inyuĩ? Rehei ciana tũmũtwarĩre cukuru. Tũkĩmera aca, twĩ okay, tũtigwo, we are fine. Mũtikwanĩkana. Tũtikwanĩkana. Very good. Tũkĩrega, tũkiuga aca. Reke ngwĩre, rĩu tũgĩkĩrĩa thĩna, tũkĩrĩa thĩna, no ũmenye thĩna nĩ ũkaga mũthia na ũgathira. Thĩna wa mũndũ wothe no ũthiraga, na maybe he mũndũ tũrarĩria thaa ici wĩ thĩna-inĩ ta ũcio. Reke ngwĩre, nĩ gũkĩaga kwarĩ gũtuku. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ 1998, mwathani agĩtwarire na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aratũhe kanitha, twambĩrĩrie kanitha. Rĩu nĩ 98 ĩgĩthiĩ mũthia, agĩtwĩra twambĩrĩrie kanitha. Tũkĩrigwo, ii tũtirĩ tweciria atĩ no tũkorwo na kanitha. Niĩ ndirĩ ndeciria ona no hunjie, niĩ ona ndirĩ ndarota kũrota, ona ndirĩ ndarota. Nĩ ndona nĩ mũhunjia ĩ, na nĩ ndonaga makĩhunjia na evangelist wa rimũ ĩ, no niĩ ndieciragia ona no thiĩ area ĩyo. Nĩ wakĩigua? No twarĩ hatĩka-inĩ atĩ mwathani ũrĩa wothe ũkuga nĩguo tũgwĩka. Nĩ wahihinywa andũ kinya ũkauga O ũrĩa ũrenda, rĩu oya oya. Whatever. Ũguo nĩguo twakire, tũgĩhihinywo kinya tũkĩra mwathani, okay, ũrĩa ũrenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Agĩtwĩra in 1999 January 17 nĩguo ndĩrenda mwambĩrĩrie kanitha, na agĩtwĩra ĩgetwo Jubilee Christian Church. I want you to teach, train, equip andũ a Ngai na nĩguo maikare maica ma victory. Reke ngwĩre, tũkĩoya moko na igũrũ, tũkĩra mwathani nĩ twetĩkĩra. Hau nĩho rĩu kanitha twambĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria city center, handũ hetagwo Temus, Moi Avenue. Tũkĩambĩrĩria kanitha hau. Mwathani agĩtũmakia, agĩtũgegia, tondũ andũ mokire tũkĩrigwo haiya mauma nakũ. Ndĩrakwĩra, o ũguo tũkĩambia gũkũra, o ũguo tũkĩambia gũkũra kahora kahora, tukiuma hau tũgĩthiĩ Tintin, tukiuma hau tũgĩthiĩ Ngara, tukiuma hau rĩu tũgĩũka Parkland. Na tũkĩambia gũkũra, tũkonaga Ngai agĩka maũndũ manene ma magegania, nginya bishop agĩ mwaka ũmwe ũrahĩtũkire agĩconsecratwo into the bishopric nĩguo atuĩke rĩu bishop. Hĩndĩ ĩyo arĩ, hĩndĩ ĩyo e pastor, atuĩkĩte pastor. Arĩ pastor, twaordainirwo twaordainirwo hĩndĩ ĩmwe tũtuĩke rĩu reverend. Koguo rĩu twarĩ pastor na reverend nĩ ũndũ Pastor ũmwe. Kathekina. Yes. Rĩu tũkĩordainwo tũgĩtuĩka pastors. Arabu rĩu tũkĩambia kinya kũhingũra makanitha kũndũ kũngĩ, tũkĩhingũra makanitha Naikuru, Mombatha, Gĩthumo kũu. Kuma harĩa ha gũkoma thĩ Kuma rĩu nĩ harĩa gũkoma pastor thĩ. Pastor Alan and Kathy. Ndakwĩra, Mwathani agĩtũhura maithori, agĩtũcenjeria rĩtwa, agĩtũrathima, akĩambia gũtuoya na igũrũ, gũtuonia atĩ we nĩwe Ngai na e hamwe na ithuĩ. Rĩu agĩtũhura maithori biũ. Rĩu rĩ, twĩ tũkĩambĩrĩria kanitha rĩ, niĩ ndiũĩ no hunjie, but bishop Mwathani akĩmwaria, akĩmwĩra nĩ aranjĩta hunjie, hunjĩrie atumia. Anjĩra rĩ, ngĩmũria, ta ndiũmũrie ndĩramera atĩa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ĩtĩkĩra, reke Mwathani mwenyewe nĩ agũkuonia, na reke ngwĩre, reke ambĩrĩrie, reke anjĩre, ndĩrenda ũthiĩ ũraise standard ya atumia, ũmonie atĩ nĩ andũ a bata, monie matige kwĩmena na gwĩcokia thĩ na gwĩciria atĩ ndirĩ na bata nao. Wĩre atumia nĩ andũ a bata. Mwathani anjĩra ũguo rĩ, anjĩkĩra wendo kumania na hau wa atumia. Niĩ ngĩenda atumia, ngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo passion ya atumia. Mwathani akĩmĩkĩra thĩinĩ wakwa, nyonie atumia atĩ nĩ etĩkĩrĩke na nĩ andũ a bata, na Ngai nĩ arenda kũmahũthĩra na nĩ arenda kũmonia atĩ me bata. Reke ngwĩre, ndoya mũgambo, ndambĩrĩria kwĩra atumia reke moke. Gũgĩciarwo kana kangĩ rĩu kanitha-inĩ waku. Gũciarwo kana kangĩ getagwo Daughters of Zion. Kana gagĩciarwo 2003, gaciarwo 2003, Mwathani akĩnjĩra rĩu njĩkage kĩ mũcemanio ũcio once a month, so every last Saturday of the month tũkĩambĩrĩria Daughters of Zion. Daughters of Zion, reke ĩkũre, reke nenehe, reke atumia macemanagie kuma kũndũ gũtheru, magoka kuma kinya Uganda. Rĩu magoka kũrĩa story ciao ĩ hau. Rĩu magoka, rĩu matiragĩũka ndĩmahunjĩrie. Rĩu ngakĩmahunjĩria na nĩngamera atĩrĩrĩ, matige kwĩmena, matige kuona ta matarĩ etĩkĩrĩke, matige kwĩnyihia, mamenye atĩ nĩ Ngai nĩ amendete na nĩ arenda kũmahũthĩra na nĩ arenda kũmacenjeria mĩciĩ. Ngĩhunjĩria atumia kinya ũmũthĩ ũyũ no ndĩmahunjagĩria atĩrĩrĩ, ũrĩa mĩciĩ yagĩrĩire gũikara. Kũringana nawe wĩ reverend, wĩ mũtumia, wĩ mũciari, wĩ mũhunjia na wĩ maũndũ mothe, nginya no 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 wĩkaga maũndũ mangĩ, mũtumia mwega nũ kũringana nawe? Ũngĩrwo ũtarĩrie mũtumia mwega ahana atĩa, ĩrĩa ideal? Reke ngwĩre, mũtumia mwega rĩ, andũ meciragia atĩ nĩ gũthakara, nĩ ũrĩa ũremuta, ĩkwĩmuta ma lipstick, tondũ ndĩmutete ũguo, na kwĩthondeka njuĩrĩ ĩgathakara ũkahana ũguo. Andũ meciragia ũcio nĩwe mũtumia mwega, but aca. Kiugo kĩrauga mũtumia mũthaka nĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai. So wakorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai, hau nĩho ũthaka wa mũtumia ũrĩ. Na wetigĩra Ngai, Ngai nĩ agũkuonia ũrĩa gũikara na mũciĩ waku, agakuonia atĩ onakorwo nĩwe ũrathondeka mbeca nyingĩ gũkĩra mũthuri waku, still ũmenye we nĩwe mũtwe wa nyũmba ĩyo. Ndũkamuonie atĩ ndarĩ na bata tondũ we nĩwe wĩna mbeca nyingĩ. Rĩu tũgakĩruta atumia gũikara marĩ atumia na kwĩmenya na kwĩyenda na kũmenya Ngai nĩ amendete. Gĩkĩrĩtu thaa ici karagerera thĩna ta ũrĩa wageragĩra mĩaka ĩyo na hau gabere, thaa ici nĩ karitũ, karigwo gekwanjĩrĩria ha, gegũthiĩ kwĩra mũciari atĩa, kagĩrĩire gwĩka atĩa kairĩtu ta kau ta gatare? Reke ngwĩre, the best thing ũngĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ndũkana give up, ndũkanareke kĩndũ ndũkanareke gũkorwo na nda wĩcirie tarĩ mũtino. Ciana ciumaga kwĩ Ngai, ciana ciothe, gũtirĩ mwana ũna ũmwe wanauma kwa koma. Ciana ciothe nĩ Ngai ũheanaga, na koguo ndũkanemene atĩ nĩ wagĩa mwana wĩ mũnini. Mwana ũcio agakorwo e kĩrathimo mũciĩ-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ waku. We ta kairĩtu kanini rĩ, tiga gwĩtigĩra. Kũgĩa mwana ti kuga rĩu maica maku nĩ mathira, rĩu nĩ wathira, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thiĩ wone mamu wanyu, mũikare nake, ũmwĩre, "Hĩ, nĩ kũragĩthũkire tondũ ndĩna nda." Ndayo ndeke ngwĩre, mwana ũcio wamũmenyerera, ndũkarute nda. Tiga kũruta nda, tiga gũte mwana. Wahota gũte kini, wahota gũte president. Tiga, ndũkanarute mwana, tondũ mũndũ ndamenyaga mwana ũcio rĩ, we rĩ, ndwarutirwo, ũrakĩruta mwana nĩkĩ? Mũrere, reke ũciare, reke reke andũ matheke, reke mauge wĩ mũ maramani, reke mauge. No ũririkane ũũ, kwĩna andũ aingĩ mũno mararuta wĩra ũcio we ũrutĩte, no nĩ nda matarathiĩ. We ũgĩte nda rĩ, tiga kuona tarĩ we mwĩhia gũkĩra andũ angĩ. Onao aya aingĩ mũno mareka ũguo, Na no makĩrĩ. nĩ maregitĩra kũgĩa ciana. So tiga kwĩmena atĩ tondũ wĩna mwana. Watuĩka na nda, akorwo nĩ yoka rĩ, ĩtĩkĩra mwana ũcio, mwende, Ngai nĩ agakũrathima. Ĩĩ. Ndara ibuku rĩrĩ rĩaku, Reverend Kathy, rĩtagwo Appointment with Destiny, na ibuku rĩrĩ he maũndũ rĩratarĩria maingĩ mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ hihi mwĩroreri angĩmenya na angĩrĩona kũ, rĩa Appointment with Destiny? Rĩu rĩrĩ rĩ, story ĩyo ndamũhe rĩ, nĩ nuthu. Rĩu Appointment with Destiny rĩ, yugaga maũndũ mothe maigiĩ Bishop Kiuna na Reverend Kathy. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ ũkuona kuma gũciarwo kinya rĩu haha tũrĩ, ũrĩa Ngai atwĩkĩire, na ũmenye kũrĩa guothe atũrutĩte na maũndũ mothe acenjetie mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩguo ũmenye atĩ gũtiramakania harĩa ũrĩ, Ngai no akuoe na igũrũ. Ithuĩ tũkoragwo na story nene mũno kuonania atĩ Ngai no akũrute anywhere na akũraise na agũtue mũndũ, agũtue mũndũ mwĩtĩkĩre, agũtue mũndũ wa bata. Koguo ndũkana give up. Ibuku rĩrĩ rĩrĩ gũkuonia maũndũ maingĩ mũno, na no ũrĩgũre bookshop-inĩ na ũgũre namba ĩyo. Wĩ hau. Hau, yeah. Ah. Rũgano rwaku nĩ rwangenia, thengiũ mũno, Reverend, ona makĩria nginya nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku. Thank you. Haya, wakĩigua rũgano rwa Reverend Kathy Kiuna, nĩwe tuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthenya. Ti studio tũmĩtire studio to twĩ gwake, tuma gwake gũkũ kanitha-inĩ wa JCC, na JCC nĩ wakena ĩha ĩha barabara-inĩ ĩno ĩretwo Professor Wangari Maathai Road, tene yetagwo Forest Road, na hau tũgũtirĩhĩra ndereti itũ nake mũthenya wa ũmũthĩ. No ndĩracoka, no thaa ici ndigũkorwo hĩ ĩndĩ ĩyo, ndigũkorwo gũkũ, ngũka kũu studio nĩgetha ngĩthome ndũmĩrĩri ciaku iria ũtũmĩte kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, kana kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũguo ndagĩkwĩrire nĩ ngacoka gũkũ thĩinĩ wa studio, na ndagĩcoka thutha wa kwarangia na Reverend Kathy Kiuna nĩkũo maũndũ marĩa mothe ndarĩ ndathoma ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ ndona ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno citũmĩtwo, ingĩ ciaku hema na gathĩna ka mũgambo, na mũgambo ũcio nĩ wakorwo wathondekwo, na angĩ maiga nĩ maigua mekĩrwo hinya nĩ rũgano rũrũ rwa Reverend Kathy Kiuna. Na rĩu tondũ njikarĩire mathaa mene, njikarĩire magũrũ, mathaa nĩ ma kĩmũrĩ, na ndĩrona Njenga, Michael Njenga, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, ndĩrona mena Kaguthi, na ndĩrona mena Reverend Ng'ang'a Kibe, na ndĩrona mena Inyathio Kibe, na mena maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwendera weekend njega. No ngwĩre mũthenya wa rũciũ nĩ ngoka gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩmagaria gavana wa Home wa Gakuru mũthenya wa rũciũ. Thiĩ na mbere na kwĩra Inooro TV, ngũtige moko-inĩ ma amemerekia wendete a Kĩmũrĩ.